Bwana asifiwe. Pastor Alan Macharia na ndĩmũhonoku nĩ ndoka rĩngĩ na programu ya Kuria Tũmaĩ nĩgetha gũkundia tũmaĩ kũgerera kiugo kĩa Mwathani. Ririkana atĩ kiumia gĩkĩ tũraria ũhoro wa thũ iria igiragia tũkinye destiny-inĩ citũ. Thũ iria igiragia o mũndũ akinye kĩoneki-inĩ kana kĩroto-inĩ gĩake. Nĩ twarĩtie ũhoro wa maũndũ matano marĩa magiragia o mũndũ akinye kĩoneki-inĩ gĩake. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũrarĩkĩrĩria program ĩno kana nĩguo tũrarĩkĩrĩria topic ĩno na kwaria maũndũ macio mangĩ merĩ matigarĩte. Ũndũ wa gatandatũ ũrĩa ũgiragia mũndũ akinye destiny-inĩ yake nĩ kĩndũ gĩtagwo bad company. Bad company. Mũndũ angĩkorwo ũtũũro-inĩ wake ena company ĩtarĩ njega, ena andũ matarĩ ega gũkorwo mũtũũrĩre-inĩ wake, mũndũ ũcio no age gũkinyanĩra kĩoneki-inĩ gĩake. Niĩ nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno mathũkĩirio rũciũ rwao nĩ company kana nĩ andũ arĩa manyitanĩire nao ũtũũro-inĩ. Nĩ kwagĩrĩire mũno mũndũ wa Ngai, and it is your responsibility kũmenya nĩ acio wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nao mũtũũrĩre-inĩ waku. Ona kũhoyaga Ngai akũnyitithanie na andũ arĩa akinyanĩru na andũ arĩa ega mũtũũrĩre-inĩ waku. Nĩ kũrĩ na andũ ũngĩnyitana nao mahukie cioneki ciaku, mahukie kĩroto gĩaku. Nĩ kũrĩ na andũ ũngĩnyitana nao ũiganĩre na ũrĩa ũrĩ na ũrĩa ũtariĩ. Ugage nĩ sawa, si niko tu na chakula, niko sawa. Si niko na uwezo wa kulipa rent, mimi niko sawa. Si niko na mme, mimi niko sawa. Si nilipata mke, mimi niko sawa. Company, bad company. Hoyaga Ngai, no hoye Ngai akũrehere mũtũũrĩre-inĩ waku andũ arĩa ega, andũ arĩa akinyanĩru na andũ arĩa mena kĩrathimo gĩaku na andũ arĩa metagwo destiny helper. Ĩraga Ngai oro mũthenya akũrehere andũ acio na akũnyitithanie na andũ acio. Tondũ mũndũ gũkorwo ena company ĩtarĩ njega mũtũũrĩre-inĩ wake, mũndũ ũcio nĩagaga gũkinya kĩoneki-inĩ gĩake, mũndũ ũcio nĩagaga gũkinyanĩra ũtũũro-inĩ wake, kũgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo company ĩtarĩ njega. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga mũndũ akinye handũ twĩtaga comfort zone, kũiguaga we nĩ aiganĩire, kũiguaga niĩ ndĩ na mũthuri ndĩ sawa. Let me tell you, rũciũ rwaku nĩ rũnene gũkĩra mũthuri tu. Ngai mũbango wa Ngai gũkorwo wewe gũkũ mũhuro wa riũa ndwarĩ tu atĩ agakũheo mũthuri kana mũtumia, ndwarĩ atĩ Ngai agakũhe ciana. Kũrĩ angĩ maiganĩrire si mimi niko mpaka na gari. Tamenya hau tiho harĩ mũico. Onakorwo no wagĩire ngari hau tiho harĩ mũico. Hapana. Onakorwo no wagĩire plot hau tiho harĩ mũico. Onakorwo no wakire gwaku na thaa icio ũikaraga gwaku hau tiho harĩ mũico. Uma thĩinĩ wa kĩndũ kĩu gĩtagwo comfort zone na kuona ta wakinyire. Nĩũĩ thĩna waku nĩkĩ? Arata arĩa wĩ nao rĩ, andũ arĩa wĩ nao rĩ, no andũ a kĩrathi gĩaku kana arĩa marĩ thĩ gũgũkĩra, ũguo we wonaga wĩ mbere tondũ wĩ mbere yao. No rĩrĩ ndũrĩ na mũndũ ũragũ challenge wa gũtũma ũthiathie ũkinye harĩa kĩoneki gĩaku kĩarĩ. Bad company. Bad company. Who are your friends? Who are your friends? No wagĩrĩirwo nĩ kũhoya Ngai akũnyitithanie na andũ marĩ mbere yaku makinya maingĩ, nĩgetha hingo ciothe kana maita marĩa maingĩ ũkaiguaga wĩ challenged, nĩgetha ũkenda o kwĩrutanĩria, ũkenda o kũgiginyana, ũkenda o gũthiĩ na mbere nginya ũkinye harĩa Ngai endaga ũkinye, nginya ũkinye harĩa Ngai atuĩte nĩ ũgakinya. Rora nĩ andũ arĩkũ acio makũrigicĩirie mũtũũrĩre-inĩ waku. Rora nĩ arata arĩkũ acio wĩ nao. Wĩthuthurie kana ũrĩ ũmwe warĩa makinyire comfort zone, nĩ maiganĩrire tondũ nĩ mahikire, tondũ nĩ mahikanirie, tondũ nĩ magĩire ciana, kana nĩ marĩ gakari, kana nĩ magĩire kwao. Ũkĩiganĩra hau tiho harĩ ũkinye na hau tiho harĩ mũico waku. Pray to God akũnyitithanie na andũ acio metagwo destiny helper ũkinye destiny-inĩ yaku. Rũciũ rwaku nĩ rwega mũno gũkĩra ũmũthĩ. Kĩoneki gĩaku nĩ kĩnene mũno gũkĩra ũrĩa we wĩciragia na gũkĩra hau ũrĩ. Hoya Ngai akũrehere andũ acio mũtũũrĩre-inĩ waku. Number 7, andũ arĩa kana maũndũ marĩa magiragia mũndũ akinye destiny-inĩ yake. Na ĩno nĩyo ya mũico na nĩyo ngũrĩkia nayo.
na hane hoto kurekereria topic eno ya maundu mugwanja mara magiragia mundu akinye kioneki-ini giake. Netho cia mucii kwanyu. Amba mugwanja netho cia mucii kwanyu. Kana ni andu anyu njuge uguo. Na njuge atiriri, andu a mundu ni mahuthikaga na njira nene muno kuhukia cioneki na iroto cia mundu. And do you know why? Ni tondu uria makui. Ni moi haria ungikinya na haria utangikinya. Ni moi uria ungika na uria utangika. Moi mahuthu maku mothe, moi maonje maku mothe. We ona magiuka gukuona ukigraduate ugikirwo ngofia, ukigraduate wena ukiheo degree kana masters. Oni marahota gukuona na maitho ma riria wari kiana kinini kia miaka 5 giatindaga kuu uguo gitari muthuru gitinda kuu. Marakuona uguo, marakuona miaka iyo uguo. Ndora matisha mationa ta kuri kindu ungituika, mationa ta kuri kundu ungithie. No na rimwe makiaria na magikuiguithia, makuiguithagia uhoro wa we ndungikinya hana, we ndungituika ng'ania. Atirenda kurugama MP. Ai hapana, tiga tu. Ni mbia ciaku uraitanga, ni mbia ciaku urananga, ni miaka yaku uraterathi. Rĩngĩ kĩu nĩkĩo gĩtũrĩte gĩkĩoneki gĩaku. No nĩ ũndũ ũrĩa andũ acio makũĩ kuma rĩrĩa warĩ mũnini ũgĩthoma nginya primary, rĩrĩa wathiaga cukuru ũtarĩ iratũ, o marakuona o mĩaka-inĩ ĩyo, o marakuona o hĩndĩ ĩyo. Nĩ ũndũ ũrĩa moĩ mamu wanyu na baba wanyu ũrĩa marĩ athĩni na ũrĩa matũrĩte marĩ athĩni na ũrĩa magiginyanĩte gũgũthomithia, o marakuona o ũguo. Ũguo mationa ta kũrĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka ũmwe wa thirikari ĩrĩa tũtongoragia kana tũthamakagĩra. Matirona na matingĩona. Andũ a bamĩrĩ yanyu nao nĩo manyitĩrĩire gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũico kĩa andũ arĩa magiragia mũndũ akinye destiny-inĩ yake. Nĩ wega kũmehũga. Kũmehũga ti kuga meherere kana ũmorĩre, no nĩ wega kwĩhũga ciugo cia tũnua twao, gũciĩtĩkia na kũreka ikũrutĩre wĩra. Maũndũ marĩa werwo nĩ mamu wanyu kana nĩ baba wanyu kana nĩ cũcũ wanyu ndũngĩhota, mwĩrage mami no hote thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwĩrage cũcũ niĩ no hote thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ rĩmwe matiugaga ũguo nĩ kwenda, matiugaga ũguo nĩ gũkũmena kana nĩ gũtũmena. Aingĩ ao, tondũ kũrĩ o mekaga ũguo nĩ gũtũmena, aingĩ ao maugaga ũguo nĩ ũndũ wa ũrĩa makũĩ mũno, nĩ makũĩ mũno. Ũguo matirona ta ũngĩhota, matirona ta ũngĩtoria. Ũguo nĩ wega mũno kũmapuruvaga wrong na ciugo ciaku wĩ thĩinĩ wa Ngai na wĩ thĩinĩ wa Roho wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ wa kũmenya mahũthũ maku, nĩ ũndũ wa kũmenya moritũ maku, maita marĩa maingĩ maikaragwo magĩkũ-discourage-aga, magĩkuonagia ndũngĩhota, magĩkuonagia ndũngĩtoria. No kũrĩ o thĩinĩ wa family icio citũ mathiaga rĩu beyond. Makorwo nĩ manyitwo nĩ roho wa ũiru. Gũgakorwo nĩ brother ya mamu wanyu, nĩ brother ya baba wanyu, nĩ guka guoga, no akona apana, we ndũngĩkinya hau ũrenda gũkinya. Na ingĩ ao nĩ matũiguagĩra ũiru, magatũthiĩra kwago na aragũri nĩgetha matũhukie, na arĩa angĩ ona magatũbangĩra gũtũragithia, na arĩa angĩ ona magatũhe irio ciĩna orogi nĩgetha tũkue, cioneki citũ ikue hamwe na ithuĩ. But let me tell you, if you know God, if you believe in God, He protects His people. Ngai nĩ agitagĩra kĩoneki kĩa mũndũ kana kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ, muoyo wake ũkahonokera hau. Bwana asifiwe sana. Ũguo acio mekuo na nĩ mekaga ũguo. Ũngĩthoma kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria nĩ ũgũkora mũndũ wetagwo Kaini mathiĩ mbere ya Ngai na mũrũ wa nyina Abel maruta igongona. Kaini aigua ũiru tondũ igongona rĩa mũrũ wa nyina nĩ rĩakenia Ngai. Imagine, tondũ igongona rĩa mũrũ wa nyina nĩ rĩakenia Ngai, aigua ũiru. Ũguo noguo andũ arĩa tũciaranĩirwo amwe ao matũiguagĩra ũiru tũgĩtherema. Ũguo noguo andũ arĩa twĩtanĩtio nao acio a bamĩrĩ citũ matũiguagĩra ũiru mona tũgĩtherema, matũiguagĩra ũiru mona tũgĩthoma, matũiguagĩra ũiru mona tũkĩhunjia, matũiguagĩra ũiru mona tũkĩina, matũiguagĩra ũiru mona tũgĩtwarithia mĩtoka, matũiguagĩra ũiru mona tũgĩaka manyũmba maitũ. Mageka ta ũrĩa Kaini ekire mũrũ wa nyina. No ũngĩikara hakuhĩ na Ngai, no ũngĩnyitana na Ngai, no mwĩtĩkie, Ngai no akũhonokie kuma
maũru-inĩ macio. Ngai arokũrathima, Ngai arogwĩka wega, Ngai athiĩ na mbere na gũgũtungata, gũkũgitĩra na makĩria mũno kũnyitĩrĩra na kũgitĩra kĩoneki gĩaku na rũciũ rwaku nĩgetha ũtũre wega, nĩgetha mũtũrĩre waku wa mũhuro ũyũ wa riũa ũkwagĩrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gũkinyia hau reke tũhoe. Ngai mwega, nĩ ndakũhoya na ndagũthaitha ũndathimĩre mwĩroreri ũyũ na mũthikĩrĩria ũyũ, ũmũkinyĩrie wega na ũtugi waku. Ndahoera cioneki iria ikuĩtwo nĩ andũ aya mathikagĩrĩria na manjĩndoragĩra. Mwathani, gitĩra cioneki ici, cihonokie kuma kũrĩ thũ iria ciendaga gũcihukia na gũcinina. Ũmateithie na ũmahe mweke wa gũkinyanĩria cioneki ici na iroto ici. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen. Thank you. God bless you.